na ikereka ria keri tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka na gũkone kwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ getwo Mũirũrĩ John Mona tukĩra mwecimu wa Mbogo-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Mbogo-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa mwena wa Subukia mũgĩtaga Subukia na nĩ kũndũ gũkũragio nyanya na njĩra nene mũno makĩria na nĩ kũndũ ningĩ gũkũragio mbembe na mboco minji na indo ingĩ nyingĩ na ndũma kũndũ kũngĩ getagwo Manana andũ mathiaga gũkũra ndũma andũ kana nĩ ciagĩthiĩ ngwĩciria nĩ ciagĩthiĩ ciothe na kũrĩa ngwĩciria kũrĩa mwena wa Mũmũi gũkũ nĩ Marana nĩ kũndũ gũkoragwo na ndũma nyingĩ mũno makĩria tha ici cia gũkũ Nairobi icio tamenyaga kũrĩa ciakorwo cikĩmunywo rũĩ nĩ rwahũire andũ mathũkire marĩa matwĩrigicĩirie Mũirũrĩ nĩguo twanaria haha ngakwĩra rĩu ndĩ kũũru kũrĩ mbere rũĩ rwa Thubukia nĩ ruo rwacũngĩire maũndũ maya mothe kũu December thĩna rũĩ rũmbũkaga rũkũngũ nĩ kũhũa kana ĩni nĩ kũũru nĩkĩo ndakwĩra Thubukia rĩ nĩguo ti kĩndũ kĩna kĩrĩa kĩngĩ no ningĩ rĩu rĩ no twetereire Mwathani reke ngũrie mwecimwa rũhonge rwa ndari thikũ nini hetũku nĩ rwakorwo rũkĩrekereria namba ya mũingĩ ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrakĩrĩkana bũrũri wa Kenya ũkĩrĩ na andũ makĩria ma milioni 47.6 atumia nĩ milioni 24 arũme nĩ milioni 23.1 hau ũguo tũtiganĩte na milioni ĩmwe na atumia nĩ magũkĩrĩkanaga atĩ atumia nĩ aingĩ mũno gũkĩra arũme na ngwĩciria nginya maumĩrĩra ma mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Subukia no ragĩkorwo ũkĩrekererio tũrairwo twĩ kĩndũ 85,000 hau ũguo nĩ kuonania atĩa nĩ kuonania ndikiũĩ future ya constituency itũ no aikia kura rĩngĩ na rĩngĩ moka 40,000 na kĩndũ kana 30,000 na kĩndũ nĩ makinyĩtie 50 Subukia 51,000 reke njuge atĩrĩrĩ mwana John Mo nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ ateti aitũ marateng'era kuga mbu thaa ici atĩ ũtari ndũrarĩ mwega we kũringana nawe mwecimwa wenda kuga ndũ wakĩrĩ mwega na ndũ wakĩrĩ ũkĩrekererio na riboti ũragĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta hihi we ndũrona ta ĩrarĩ njega reke njuge atĩrĩrĩ bwana John Mo ndĩhĩtĩtie na kũraihu ona warora wega rĩ nĩ kũrĩ na tũmahĩtia tũngĩkorwo twĩkĩkĩte ta rĩu ũngĩrora tarau Tharaka Nithi rĩ aikia kura rĩ mararĩ 200,000 ma kĩndũ kũrĩa Tharaka Nithi nĩguo gĩthurano twĩ arĩa meyandĩkithĩtie 200,000 ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ arĩa maratarirwo nĩ 300,000 me kĩndũ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩguo ciana nĩcio nini gũkĩra agima na hau nĩ ma no ona hena kĩũria no ningĩ wacoka na gũkũ thutha rĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ wĩtagwo rĩngĩ andũ aitũ nĩ maumagarire mũno nĩguo ta rĩu no ngwĩre for sure for free he ũndũ andũ matarĩ mamenya thĩinĩ wa Mombasa county rũrĩrĩ rũrĩa rũnene piũ rwĩna kura nyingĩ nĩguo nĩ Gĩkũyũ arĩa me Mombasa single tribe ũguo twarorire register ĩrĩa ĩrarĩ ho twarĩ na aikia a kura a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũraria ũguo tũraria Mombasa 60,000 na kĩndũ koguo rĩ ti kuga atĩ tondũ Tharaka Nithi nĩ ĩrerirwo ĩna andũ anini rĩ nĩ andũ maraumagarĩte kĩrĩa twekire rĩ andũ arĩa angĩ magĩgeria kuoya ũndũ ũyũ wa census na hinya rĩ ithuĩ rĩ no gũtangatanga twatangatangaga na kuereweka na rĩu rĩarĩ mweke mwega mũno rwa kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ macoke mũciĩ mathiĩ mageke atĩa magatarwo nĩguo
no tondå nä ndarangirie na andå aingä rä nao makä atä rä rä na nä kä o ndä rakwä ra rå rä rä nä rwä tete mwoko na njä ra nene må no nä ona ndiramenya gä thurano gä kä kä a 2022 gathiä atä tondå tå kå ndiri na andå matete mwä hoko tondå nä tå rathiä gå tarwo matwarä rwo mbeca nyingä rä nä kä mekaga na mbeca icio maheagwo kä u nä kä o kä å ria kä rä a kä rarä thä inä wa mä twe ya andå aingä koguo andå makä ona atirä bata wa gå tarwo tondå agä korwo tå ratarwo nä getha tå heo andå aingä matiakorwo magä tarwo mwecimo nä ma ũguo nä guo ndä rakwä ra no ningä nä kä o ndä rakwä ra haha Mount Kenya nä getha tå cokie rå ä må karorä atongoria nä makwendwo maikare thä ona andå o enyewe maikare thä mambä rie kå menya tå rorete irima-inä bwana John na å horo å tangä arä rä rio kahora tå menye kä honia rä nä ndä rona rå rä rä rå kä ona å gwati matukå maroka tondå nona ä yo nä census ona icigo imwe cia mbunge ciahota gå kanyihio thä-inä wa Mount Kenya na ti kuga gå tirä na andå mekuo no korwo gå gä taranwo rä ta rä u no korwo Murang'a gå gä taranwo rä andå ta 100 rĩmwe amwe marä Dubai arä angä me America å rä å ngä nä athiĩte kwendia mboga Uganda tondå ithuĩ tå rä andå a biacara ndiå kana no anyita koguo no korwo aingä aitå tå tietarirwo nä å ndå wa mä hang'o nä ona ta nä census igä taranwo rä ona gä tuĩka nä ndagä tarirwo tondå må tumia wakwa nä akiugire nä ndaraire kũu rä ndarä må githi-inä ngiuma Mombatha ngä coka kå Nairobi no no igua ndiatarirwo Thubukia ndatarirwo kå ndatarirwo Mombasa nĩma koguo rĩ tikuga tũrĩ andũ anini na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ census ĩna ũritũ mũno tondũ ũndũ wa mbere rĩ nĩyo ĩkũgaya mbeca ũndũ wa kerĩ rĩ nĩyo ĩgũkũgaya icigo cia ũmbunge koguo haha nĩ ndĩrona ũgwati na andũ aitũ korwo atongoria aitũ nĩ monagia andũ aitũ na njĩra ya kũmatungatĩra bata wa kũgaĩrwo mbeca nyingĩ bata wa kũgĩa na itugĩ nyingĩ cia icigo nĩgetha mathiĩ mbunge magakorwo marĩ aingĩ magacira no rĩu rĩ njĩra atĩrĩrĩ kũrĩa mbunge rĩ ona ũngĩrora andũ arĩa maciraga mbunge makerwo nĩo top arĩa maciraga wega nĩ andũ a kuma nakũ tondũ list ĩyo nĩ yumaga rĩ best performing MPs least performing MPs rĩu no ngwĩre ũgwati ũrĩa ũroka nĩ wanyita koguo rĩ na no Wanjikũ tu kũringana na ũrĩa mathuranaga niĩ ti kuga atĩ gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya tũtirĩ na atongoria twĩna atongoria ega mũno twĩna atongoria mangĩteta twĩna atongoria mena hakiri nyingĩ mũno mangĩthondeka gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya gĩtuĩke gĩa kwĩrorerwo ndikana no anyita no matiheagwo mweke tondũ Wanjikũ ndiũĩ kĩrĩa aroraga he kaũndũ ndĩraiguaga andũ makĩnjĩra gĩtagwo cina jeshi anga ndiĩ ndũ cina jeshi kĩni one kĩni gĩakĩhendio kĩni gĩakĩhendio ma ũkĩnyua cai na kĩ kana gĩtheri nĩma koguo rĩ no ndakwĩra ona Kibra nĩ meke kaũndũ ga kũruta andũ arĩa angĩ mĩtugo nĩgetha gũtuĩke atĩ atongoria marĩthuragwo tondũ nĩ magĩrĩire gũtongoria na mweshimiwa tũkĩrora kũrĩa mwena wa Subukia ndĩrakĩona mweshimiwa wakĩrĩ kũrĩa wĩkaine ta etagwo Peter Njenga MCA nĩ MCA nĩ kũrerekana gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia no gĩthiĩ gĩkĩongererwo wondi ĩngĩ ĩmwe cikorwo cirĩ ithatũ ciongererwo mũndũ ũgwĩtwo John Moore nĩguo nĩ twatu no nĩguo andũ mareciria no mahĩtũkie tondũ ũkĩarĩria maũndũ megiĩ wondi kuongererwo andũ nĩ mahĩtũkie kana mayũkie ũndũ na njĩra nene ngwĩciria ũngĩkĩrora ngurubu-inĩ ĩyo yaku ya WhatsApp ndĩrakĩona maũndũ macio magĩthiĩ na mbere nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa maũndũ ma bata maciragwo rĩ nĩ ndiũĩ hakiri citũ cikoragwo kuo nĩguo ta rĩu nĩ twairwo mayũ hĩndĩ ĩrĩa Thubukia yacokagio Thubukia rĩ he gĩcigo gĩa Thubukia gĩatemirwo gĩgĩcokio Rongai ndikana no anyita ndona no gwĩtagwo area ya Kĩborojo hauga Nyamamithi Limuru ũthi kũrĩa mwena wa Kĩriko mwĩteithia na kĩ one
ku iyo ni thubukia kuma tene na tene ni thubukia yetagwo rwacumbukia niguo uria gwacokire gugituika na gwiciria undu ucio niguo twagirwo riu gwa kahinda gao ko tukirwirira naguo mwena wa Nyamamithi mwena wa Limuru Kiriko Mwiteithia na kuria Kienda ndio gwitagwo Nyakota macoke mwena wa Subukia no imagine mundu ucio ri kuma hau Nyamamithi niguo guthie thubukia ri athiuruki uguo iyo ni headquarter ya Subukia niguo hau thubukia ndika no anyita mundu ucio angenda mautungata marungai constituency ri athia okambe ya mwaki kambi ya moto athiuruke athie nginya Naikuru town acoke athie kambi ya moto okay na thubukia ri kilomita ta 15 kuma haria ri urigo ni urimu uri kucio no ni undu wote ni kindu ya kwira atiri atituri matiroraga Wanjiko nio enye maroraga hindi yo mundu ure wari mumbunge ari wa thubukia akiona Kienda giki wona ndaga gugiaturania niguo gukahota andu a Kienda giki koguo ekire uguo na agithie na njira ciake tandu akiri na mahinya hindi yo titariu at least na John Mo na Muiru ya gikuyu turaheo kamweke tukamurika maria marathie na mbere na ku nema and I salute you thank you tandu ni tukumurika Kiborojo Nyamamithi mugunda ucio wa Limuru Mwiteithia guthie nginya haria ruini runeire haria Mbogo-ini na kuria Kiriko na kuria Kienda kou yagirirwo gukorwo thubukia okay na korwo riu ni thubukia riu no tuone wodi ingi extra ugura no goro gwice niguo kwagiriire uguo niguo kuri ona ti kwagirira uno ngituma mundu gitumumu uguo aikare uguo umurute thubukia umutware Kienda no coke umutware kambi ya mwaki coke umutware Kiborojo aingite maitho uguo umurie ni kuoigua Nyamamithi yagirirwo gukorwo niguo aukwira thubukia gwiciria ngina office cia wodi ya Wasege cia uko ciri Kiborojo to gwiciria Kiborojo niyo the center of everything unatiga uguo niguo constituency politically ri merungai no ge thirikari methubukia kado dio ri ukoragwo kuu niguo aripotaga thubukia niguo riu ri ni uri muri kuturaruta agiko dio arathie thubukia ri andu aya arungai tandu marero merungai ri mangigia na kaundu ri maguthiete kwi dio uyu na dio ndara report kambe ya mwaki kuri munene wake tandu maundu maya ni matwaranaga maundu maya ma uteti na administration ya githirikari ni matwaranaga niguo dio kana no anyita tariu wewe we muteti tariu ingithurwo nduke mumbunge wa thubukia niguo kugia na kindu gitagwo insecurity njagirwo kuhurira DC wakwa thimu kana OCPD wakwa thimu ndimurie niki andu akwa ndaigwa matigakoma na thayo riu ri wekinjire atiriri wi Kiborojo ni kwahitana ndio uria wi kuu ri ni wa thubukia ugucoka guthiete bwana John ugucoka guthiete niguo ndirakuria maundu maya ni matwarana koguo ri ihinda riri hatari no ndu woteti na nikio ndigwirire turore riu maundu maria mothe tugucoka gwika tafadhali ndirathaitha atongoria tukorwo tukirora thire wa Wanjiko no ti thire woteti tukorwo tukirora thire wa Wanjiko no ati twakinyukia ikinya riri Wanjiko akuguneka atia muoroto witu twita ruriri twambiririe hau okorwo ni turenda gucokia mwihoko wa Wanjiko nigetha akahota kumira no thaji rwo korwo rwe kuore thura kude ciaumirire kumira no ni memende takinjire thura kuicio kana ni gakiumira aiko ciraumira nigetha imemendwo ri tikaba cigeikarite niguo na mwathani ahota gukaharuka ciage kumemendwo mheshimiwa maundu maya megie BBI tondu andu no magithii na mbere na kumiaririria na ningi gwa kahinda gaka makoretwo mari akuregana nayo punguza mzigo ni rokirio uguo iraguthwo irathira ona thengia ya kuona ati hau kabere twakoretwo tukiona atongoria matiganite muno makiritwo kirora ma MCA ni makoretwo makimenyita mbaru na gikiro kinene makiria githii uguo gikerekana andu aya ma MCA kuma muno makiria gitaro gia gatagati ga bururi ni maheo kindu
makorwo makimiguithia BBI niguo kayukite na ni kurekererio irakorwo ikenda gukorwo ikirekererio BBI tutikwenda kwaria uhoro wayo muno gitumi ni giki bwana John Mo diumirite aneko wanyita no kuri andu barauga ni manyitete muhuhu hau ni hoturi wanyita ore maundu mahana thini wayo no tungi comment kuringana na muhuhu ri niguo turaria kuringana na muhuhu ne ba ndiona BBI igithie kundu okay eo kore kiguithio ni Wanjiku orotene kuringana na muhuhu no angikone kaumira undu ngiri riu hindi ore tukaririria tatu muhuhu uria muru muno ukite ni gutwika atiriri president athuragwo na kindu twita parliamentary system niguo ndikano anyita ati kura ya mubunge uthuritwo kundu na 10,000 tondu ni wakionire population na constituency ithurana na andu 10,000 kana 15 mubunge ucio ri athie bunge guthurana ri ena hinya wiganaine na mubunge ta wa Ruiru mubunge uthuragwo na kura 160 ndikano anyita ndiranyita na riu ri ukona atiri tutingiota guthura mutongoria wa bururi through parliamentary system undu wa mbere ugwati wa mbere niguo githe twajira haha kuri andu maraguthirwo gudianda mareka ati maragwithia BBI punguza mzigo ugu ni gukurithia parliament mundu uria wina mbeca pio no uritwika president okay no tiuge wa ogo ne kuonania tondu athia wa bunge othe ri hawa ne kuonania ona president uria wiko wa kahinda kana guthii ugo ko BBI ne guhituka kuringana na uguo muhuhura kiumira uhana no akorwo agicoka thini wa 2022 tugicenjia katiba ri taguo ko no ririkane ndi amuire niguo katiba weyathanite miaka 14 no ria twakire na multiparty tukigea na katiba njeru niguo ya kuga miaka 10 maundu magiri na mbere akiambiriria riu ni hindi ambiriria yake 10 niguo koguo no ambiriria yake 10 ndikano anyita na nikio ndakwira atiriri maundu maria me BBI ri tutiri turamamenya biu ni githagathako kigitwo gitaramenyekana ni atia ndikano anyita no tugetereire niguo no kiria ingienda kuhe andu warning ni ati mukenya uria wikuo tha ici ti mukenya uria waira niguo tukihitukia katiba iria ingi twahitukirie akenya ingi muno matiataukitwo ni maundu ni ndi marambiria kumenya niguo ni ati katiba iyo yaugite kuringana na mbeca uria iratwarwo devolution kuringana na maundu maingi muno maria mekikite bururi uyu tha ici andu ni hindi andu marahingukire maitho niguo gwicire turathire mau turaria mugate riu turahinguka maitho niguo na mundu ndagecirie ati ni akwota gutwara Kenya uria kwenda kana acha na nikio ndakwira atiriri ni hakwa ndita mutongoria hakwa niguo ni ngarora katiba iria irongoreirie mwena wa Wanjiku ndikano ndanyita na ni katiba iria yakuga atiriri tariu tha ici ko katiba iranjira atiriri mundu devolution ri turore devolution in terms ya mathirikari na kina ki mundu gwitwo mwiruri turore devolution in terms ya mbeca iria irathi mashinani tucoke thiini wa mbeca icio irathi mashinani ri ciikirirwo mawatho mariku nigetha itigatuike cia guthii na turia neme maundu mo iyo ni devolution iyo ni referendum iria ni ingienda niguo na ndirakenire muno iyo ndionire mabishop ma Catholic mambiririe campaign nene muno ya kurwa na ungumania nigetha mbeca iria ciothe cirithiaga mashinani na no nyende atongoria angi a makanitha niguo marumirire gacira kau tondu riu ni ndirona riu mwihoko thiini wa Kenya ni ndirenda marumirire uhoro ucio ti uhoro wa guthii gwitanaga matuta na lambish na maundu maria mangi na sarakasi kuria kanitha-ini aca ni marore ng'ondu ciao kuria iraherithikira tondu na kurora ng'ondu ni pato ya utungata niguo mundu gwitwo mwiruri ungirora makanitha maria metagwo makanitha marora ng'ondu na njira ciothe ni makaga mathibitari makarora ugima wa mwiri wa magoro ni makaga macukuru niguo ucio niguo witani calling niyo service to humanity niyo ngai yetete atungate koguo na njira ya kurigiriria mbeca cia muingi tikari yo
iyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtungata ng'ondu. Okay. Tondũ ndũngĩhota kũhunjĩria mũndũ mũhũtu mũndũ. Nema. Ndũngĩhota. No wambe mũhe irio na kĩndũ gĩa kũrĩa tũmaĩ. Akoe soba. Nĩgetha akoya moko na igũrũ ĩ. Akauga Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Na akaina karwĩmbo akauga amenitendea. Amenitendea. Emmanueli. Amenitendea. Ndĩrona mheshimiwa akĩhingũra kanitha. Nĩ God. God mũthuri wa kanitha. Nĩguo. No. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Andũ a kanitha mena ũigĩrĩrĩku ũcio. Na nĩndĩrakena na ngwĩciria nĩ mahoya marĩa hoyagĩra. Nĩndĩronire mabishopu ma Catholic mahutĩtio na njĩra nene. Na nginya mũtaratara ũrĩa marenda kũhũthĩra. Ndĩrakwĩra ungumania nĩ ũkũhuka. Nĩtũrũmĩrĩre njĩra ĩyo. Nĩ moke ningĩ. Matuĩke ningĩ ona agũtara Wanjikũ. Ohĩge. Nĩgetha hĩndĩ ya gĩthurano ona hĩndĩ ya gĩthurano mahukie ungumanie. Meke structures cia atongoria kũvetwo. Nĩ matongorie ĩyo ĩtagwo civic education. Nĩ matongoria andũ. Na ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra. Rĩu nĩndĩrona bũrũri ũkĩagĩra. Na mabishopu ma Catholic tafadhali mũtikahoe twĩ thutha wanyu. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ tũrenda kũũthondeka. Congratulations mabishop. Ndĩrakĩrora mathaa maitũ ngona nĩ magĩthirĩrĩkĩra. Rora kamera ĩrĩa warĩrĩra na mũingĩ wa Subukia, warĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Nakuru. Ningĩ ndũgĩkĩaga andũ erĩ atatũ ũguo gĩkorwo kĩgeithia. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũtũgũ tũkwaragia na John Moore. Ihinda nĩ rĩkinyu. Ona kwĩragwo mũthũngũ augaga it's only a fool who doesn't change his mind. Atĩ no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Ũngĩona ũtaracenjia meciria nĩ kuga we ndũthomaga. Mũndũ agĩrĩirwo gũthoma na ibuku rĩake mwĩroreri. Koguo rĩ rekei tũhoere bũrũri witũ, rekei tũrore tũmenye mũigua ũyũ rĩ ũtũthecagĩra ha tũrute ũtanagĩa na maira tũrute na maira mamo. Na nĩ njũĩ twĩna bũrũri mwega mũno, bũrũri ũrathimĩtwo nĩ Mwathani na maũndũ mothe, na nĩ njũĩ tũkũhota gwĩka atĩ. Ngeithia andũ a Thubukia ndĩmere Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ agũka. Kũrĩ ona Ngai wa ihinda rĩngĩ. Koguo kũrĩ ona mwĩhoko. Njoke ngeithia andũ a Nakuru na njĩre Gavana Lee andũ no metereire kuona matunda ma devolution. Especially kũrĩa mashinani. Ndaigua ũrĩa ũtigane na maũndũ ma ũcite gũtirĩ kũndũ gũteithia andũ a Nakuru. Macio nĩ maũndũ makwa. Twara mashinani maendeleo mashinani. Na njoke ngeithie jeshi ya Ruiru. Andũ arĩa ka West matwĩroragĩra ciana ciakwa Njeri na Wambui. Na kũrĩa university. Matĩ mahinga thukuru. Acio makahinga December nĩ hĩndĩ mareka igeranio. Ngeithie jeshi ya kũrĩa Ruiru. Ĩyo ndiumaga Gĩkũyũ. Ndamĩgeithia Mheshimiwa Ngaroya wa ka West. Ndamageithia andũ othe. No above all igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe mwĩrori wa Gĩkũyũ TV tuige thayũ na Ngai amũrathime kabisa. Tumana mheshimiwa Mbogo wa Mbogo-inĩ goko kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na rĩu gwa kahinda gaka tũgũkorwo tũgĩcamũkania nake, tũgĩkorwo tũgĩcemania mathaa mangĩ kana thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 1 na thaa 3 oro gũkũ kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ wona ciakĩhanda mathaa macio ma hwainĩ. Ũgĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe na ndĩgũkorwo kĩanĩrĩra na mheshimiwa Mbogo wa Mbogo-inĩ na ũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera kĩbũgũ 729 kĩbũgũ 311. Gĩa na mahinda mega harĩa hothe ũgĩkorwo rĩ, ũthiĩ na mbere ũkĩgitagĩrwo nĩ Jehova na thiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ na mheshimiwa Mbogo wa Mbogo-inĩ nĩ twacomoka. Bye bye.